Kumana na kwĩhĩrĩria kwa ng'aragu, imwe cia nyamũ cia gĩthaka nĩ ciambĩtie gũtharĩkĩra mĩgũnda ya andũ ikĩmatha gĩa kũrĩa, na rĩu aikari a itũũra rĩa Karũga, Gatũndũ ya rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu matigĩtwo na kĩgirĩko nĩ kũnyarirwo nĩ therũ. Aikari aya maugĩte ona thengia wa gwĩkĩrĩra kũrĩma indo ta mbembe, marigũ, thũkũma ona kana nyanya hamwe na indo ingĩ, therũ iratinda mĩgũnda-inĩ na kũgetha kĩrĩa mararĩma na gũtiga mĩgũnda yao theri. Ciahũna tũrigũ ikaimĩra mũbutĩti gũtũha ikĩroraga na nyũmba citũ na icio nĩ therũ tũgũkĩrĩmĩra kana nĩ nda citũ. Haha Karuga nĩo icemanagia kiumia ciathomagĩra ha mũbutĩti. Ũngĩehererio ithuĩ tũrĩmaga na moko maitũ, nĩ tũkũhota kũrĩma, tũhande kagwacĩ, tũhande mwanga, tũhande kabebe kau, tũkarĩa kamũtu. Therũ ici mũrore nĩ tũnyarirĩte mũno na mwakora hĩndĩ ciathiĩ. Ngandania gũkũ irĩte ciothe, marigũ mararĩ na gũkũ irĩte mothe, tũgĩthiĩ gũtirĩ kĩndũ. Na rĩu no mũtũteithirie, gũkũ ng'aragu na nĩ nene tondũ rĩu ta irũgagĩra mabati gũkũ, ikarũgĩra mabati gũkũ igũrũ. Rĩu tũrenda kũria atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa? Tondũ rĩu na gũkora nĩ hĩndĩ mwakora twahũra ciathiĩ na nĩ igũcoka. Eunice Gathoni akiuga therũ nĩ imũnyarirĩte na njĩra nene na ciarĩkia gũthũkangia irio ciambagĩrĩria gũthakĩra kũu mũgũnda. Higo amĩikĩria, ona nĩ kũgeria gwĩka ũguo tengegũikĩria, twakĩrigwo nĩ atĩa ithuĩ. Tũgecokera mĩciĩ tũgagĩtiga kũikĩgangara. Wahota kũigua igĩthaka uigwe nĩ tarĩ andũ. He mwĩga mbaga ũguo cimuthi. Ciera iria ingĩ nĩ kũũru. Ũgakĩona ciathiĩ. Amwe a aikari makiuga ona maingata therũ ici iregagĩra mabati-inĩ ma nyũmba ciao, amwe ao magĩthiĩ gwetha kũndũ gwa kũrara. Nyamũ ici nĩ itũnyarĩte na nĩguo iciaranire. Iroka ikuyanĩte twana, ikarũga mabati igũrũ, ikĩingĩgĩra riko ngĩriganĩra ũguo ona umagare ũthiĩ bata ndũrĩ kĩndũ ũngĩkora. Rĩu niĩ nguga atĩrĩrĩ mũtũteithie. Sarah Wambui akiuga rĩu nĩ matuĩte matua ma gũteanĩria ũrĩmi, kuona no hathara maratara gũkũ makĩũria rũhonge rwa KWS gwĩka mĩtũkĩ kũnyitana gũcokia therũ icio mũtitũ, na kwaga ũguo metĩkĩrio kĩwatho kũhĩtana nacio. Kũrĩa kũngĩ matithiaga na ndege na gũkũ Karuga matingĩũka na ngari, no magĩũka kũhoya kura, megũka kũhoya kura nĩ moke matwehererie therũ tondũ nĩ iratũnyarira. Na mbere ng'aragu twĩnayo tondũ imera igĩrĩ tũtigethete mbembe. Gũtihandagwo mbembe, nĩ gwatuĩkire gwa kũnyarirwo tũkĩona hatirĩ bata wa kũhanda mbembe. Niĩ mbembe no thire thoko ĩtagwo Kamwangi ngagũre mbembe okorwo nĩ ndĩrenda gĩtheri. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.